mafata muno makiria wanaigua hihi kaundu gekika handu kana mundu iga kaundu kamuria Ngai ko tari tha tondu tha ni kindu hihi tu expectaga automatically mundu akorwo nacio kana ni o mundu tutanyaga tukorwo naguo no ni undu wa mahinda macenjetie andu magatuika kwina njatukano nyingi muno na hihi tukatuika eyendi na tugatuika andu hihi matareciria uhoro wa andu aria angi umuthi turaria uhoro wa mundu wa kuiguanira tha na gwika ciiko cia tha tondu kuiguanira tha to kuiguanira tha oguo tu wika no he ciiko ciikagwo mundu akona nima mundu cio mani aranjiguira tha ona Ngai ni atuiguagira tha o rucini kiugo giake gitwiraga tha ciake ni ciiro na nejigo oroshini kugo ni undu tutanyagwo tukorwo naguo na ndikire waika ndikire na apostle wainaina kuma kura mwana wa Blessed Hope Ministries no tugukorwo tukire nake rushini ngwiraga kaingi ni tuikare tukiririkanagio tondu turi andu akuriganirwo na muno makiria maundu maria mafata muno makiria ungiona mundu urakuigwa tha mundu uragukua tha ni kindu kiega muno makiria kugo ngakunyita ugeni ona kura mwana wa Facebook no waranirie na ithwe nigetha tukorwo tugitirithania nawe ikinya gwa ikinya no tugukiuma gikwira no ndigikunengeria shekeri kugo ikara thiini wa mutambo nigetha tukeraniri no mbere ndaya tumenye apostle uria agitarie. Good morning apostle. Good morning nonsense ndi mwega muno wanyu kwe bura Ngai ni aturathimite na bura na ni turakena tukahoya niguo ikorwo ibura ya kirathimo ni ya kirathimo ndigutunina niguo karibu sana. Asante sana, looking very sharp. Thank you so much. Yes. Niguo ni ndakena ni mweke uyu na ni ngucokeria mwiroreri witu ngatho ni tondu wa gukorwo wi hau tuthikiririe twaranirie na njitagwo Apostle Peter wainaina kuma kanitha wa Blessed Hope kuria Wangige Ngai amurathime niguo karibu sana. Asante na tuna direct njega muno makiria niguo omundu wa kuiguanira tha niguo mundu obitwo na aturagio ni tha cia Ngai kugo Ngai uria tutungataga na uria watumbire ni Ngai uirwo ni tha kugo na ni twagirwo ni kumutukia we maundu maria waneka ni maundu maria ndaneka mwiroreri wakwa maundu maria aneka ni maingi muno magituma kinya Ngai amweheria hau no tuturagio ni tha cia Ngai kugo mundu wothe ni agwo nuko ena umundu na tha na uga kaundu kega muno turaikara matuku tha ciagite ira kurai na ikuigiri very funny kimwe kia mwana urathecire nyina na kahiu kiria kingi kia mwana ke still urothecire nyina ithe na kahiu nyandarwa ugakora riu tha ni ithirire na tha ithiraga hindi ya wekirira maundu ma gukuthi gukira umundu wina mbea ciakwa ciganona riu ngaga gukuona we ukona mbia ngaga kuona kiria no riu hau na hau guthie no tuthiete ngona indo ngona mbia ngona opportunity uradunya tha igathira tha ithiraga ni undu wa kindu gitagwo selfishness kwiyenda na kwiciria tuwe mwene na we tu nowe wagirire na kuona tuwe nowe wa bata ukaga kuigwa tha ukienda ku stamp uguo that I also matter onani ni ukwaga tha ni ciukaga ni undu wa kindu gitagwo greed ukoroku ni ciagaga ni undu wa kindu gitagwo greed wakora mundu ni arenda kila kitu gutiri undu atangika nigetha egwatire kiria arenda tha igathira greed ukoroku ni uninaga tha na ihenya muno mundu mukoroku muno umurore wega na maundu ona kinya irio ugukiona mundu ya kaninira ari ake muthe wari agakanira kinya ciana akauga riu haezi kura ungitwathekagio ni ndonyona atari ogucambia cambagio ati kwarugo chapo hindi itwe chapo ciari horo munene chapo ciari tiri bararuga every week akuye muthe na no uciria no gikiaga kuria kwanyu no kuria handu bara yo kuria handu bara yuko icio na radio haria bara hindi itu kwari wira munene muno chapo tondu riu gwathia kinya kuhoyo rugio rwari rumwe nema itura riu ari muthuri ucio era gwari na kamuti arugamagie gwaka chapo ciakwa ikinya hau
kia kahofa karema riu akirie na ciana itirite mutumia na kirite riu ni gwakirwa unyingi ni undu wake. Whenever you are iria watuika great iria wenda muno weragwo kwende muno gukiraga yenda muno na ikuraga rurira yes yenda muno riu greed ukoro kucio ni utumaga mundu agetha mundu akienda kuhovaniria migunda yothe ari wika mundu akienda kuhoganiria igai riothe kwanyu mucii ona ni ugutema muru wa nyukwa uria mukuru kana munyinyi toru ni kwagire tha kugo thani ciagaga ni undu wa maundu maingi naturally ri tondu ugo tugwa tugo ni gutukia Kristo toru Kristo niwe wari na tukaga ona matha ciake ni nyingi cia Ngai ni nyingi na Kristo ni ari na tha muno na we ona nagia ginya na cieko iria areka to kuga tondu thiko ici kuga na cieko ni maundu meri tofauti no ni ithuothe tukoragwo twina kaundu kau atiriri kwaria makwe andu metha na yage me nyingi kuri ari angi kwi andu very compassionate kwi andu metha nyingi muno na kwi andu matari ona hanini daramaka wakwa ni matire kana riri matire ma activate kaundu kau ndungimenya tondu riri we nduri wathoma rugano rwa the good Samaritan yes mundu cia komete bara gukahituka andu na gutire mundu urenda kumurora andu aya ari onogo methari thamiri yao ni nguo ona no we ru agikoreta anyway taire uthiko ici no andu ni makonirwo muno ginya he andu metuaga mena thina niguo taru Nairobi ni ndungirugama uguo na hau ni tukwaria ni tuguka yes cause he andu matikaga advantage ya andu aria metha iyo ni ngubangite point ya mwisho haria tukirikiria na wamerehe mbere no wega tondu reke ngwire kiu gwenda atwaria tukeria riri niki kininaga niki kiuragaga yes twambe turore thaniki turore andu aria metha ni ariku turore ciiko cia tha ciiko cia tha ni tuguka ciiko cia tha twarike ha compassion kuguo ri twakiuga ni ukoroku twakiuga kwiyenda selfishness maundu mau mothe ni makoragwo magituma mundu atari tha no riri wajokia handu hega muno Kristo ayuirwo ni tha na kinya Kristo kuhonania na kinya Kristo kuruta wira uria wothe arutaga ni tha ari nacio na no nyere tuthome kiugo no ya Peter Bothome Luke chapter 7 Luke mugwanja 13 tukiari horo wa twathoma Luke 7 chapter 13 raiga atirira Mwathani onire mutumia ucio akimuiguirira tha akimwira atiriri tiga kurira yes agicoka agithia kihutia ithanduku nao aria marikuite makirugama agicoka akiuga atiri mwanake ndakwira atiriri ukira ta imagine Kristo ri acemania rando magithi mathiko aroa mutumia ndari kahi kangi ndari kana kangi ni gakua ni tha ciahoriukirie mwana ucio the Bible marauga ati Jesu akirora mutumia uria akiringwo ni tha yes na ni undu wa tha icio akira kana kau ukira Jesu arutaga uhonania ni undu wa tha he kindu kwenda gukwira nonsense yes ni hari hinya thiini wa tha ndiwe kana wanyita uria tirageria kuga there is power in compassion ni hari hinya ukaga thiini wa tha tungithoma scripture nyingi muno cia Kristo mandiko maugaga atiri and he had compassion on her agicabaria mundu gitumumu akimuiguira tha agicamania na kionje agikiguira tha agikira ukira witware tondu watha agiukira na agitwara so ni hari hinya ukoragwo wihithite thaini the cat mundu wi ngoro ya tha ni ari advantage nyingi muno gukira mundu tari ngoro ya tha mieke ya mundu wi ngoro ya tha
ya kurathimwo na gutugira ni minene gukira ya ngoro etari ya tha. Na tha ni turaga na kuheana itigitigana nduyo na Ngai nduyo ni mundu aiguirire tha ni guthira twathiraga twariga guthira biu tha na gutwarana itwarana hamwe. Compassion and giving itwaranaga hamwe tondu waigua thari tha ikuprovokaga wike ugakora mutumia muhutu ndari gya kurugira ciana na reke ngwire ngikoe watha ona Ngai ni anjagia gukuhuthira gukinyira andu ona we otowe ni tondu ni ndi ngoro ya thari. Yes, ni ndi ndauma uguo mucii ngaigua thiini wakwa na ni kundu itaceraga ni kundu itathiaga ngaigua thiini wakwa ngure mutu ndware fulani ni kahinda ndware mucii fulani kahinda ni miaka mithiangu no twanjagia kanitha uguo. Yes, ngithie ngigura mitu ndagura mutu ire ya ngima uguo tuindo uguo ngithie ngikora mutumia wari kungira mwana kiongo wa kanitha tuthi twathie twagutha mutumia ucio anjirie kurira akinjira nona iria ndiratherukia haria hatiri kindu haria ni mai ndiratherukia ciana cione ta he kindu ikome tukimutwarira akiuga ni mani kuri Ngai wiguaga tha nicio citumaga mundu a move to action. Tha nicio citumaga mundu ahutio kuheana. No ngoro etari ya tha kuheana ni hinya muno, ni ngumu sana, ni ngumu nitakuruta bai itakuruta bai higaini ero ro busoro wahota kuruta hina Kristo tondu wa ngoro kuma ni undu wa kwaga compassion niguo Twaidi na mbere twamba muthingi witu wa tabarĩra ya muthenya wa muthikana wa ndereti tutwari uhoro wa o mundu wa kuiguanira tha na gwika ciko cia tha to kuga tu wikana ni twakiuga kindu gigwitwo tha na kuheana ni itwaranaga ndungihota gucitigithukania ciere na nikio nani ndagikuhe mweke uyu wa gukorwo gikihotanira ciringi ciaku 100 tuguo kiuma gigutariria gicokereria haha wina mweke ucio uroya thimu yaku ni njira huthu muno makiria ukaingira haria thini wa M-Pesa yaku bilo gekera ya 155 571 155 571 155 571 account name ugekira kiugo Kameme ugacoka ugekira ciringi ciaku 99 ukamurika ciringi na ingi ukageria rimwe mere matatu ugaikara ukigeragia tondu urakigeria maita maingi niguo urongerera mieke yaku ya gukorwo wihotanire ciringi 100 na tugigithiaga na mbere ririkana nayo ugerie munyaka waku you never know kana niwe gukongenegeria cekeri icio kahinda agatakiri kuraya turathi na mbere na kwaria uhoro wa ciko ciatha kuiguanira tha na gukorwo ugiciria mundu ucio ngi na hihi kweima kiria wenakio nigetha mundu ucio ngi ahote gukorwo akigia nakio na nitikuga ati hihi wenakio muno makiria no nikuga ati ni waiguira mundu ucio ngi tha na wamuhe kiria kiria winakio tukwaragia horo wa kindu gigwitwo tha nicio itumaga nicio ikuguthaga ni ta stimulus nicio ira uhote kuheana na no nyende uthome uria mandiko mauga thiini wa ibuku ria John 1 John 3 17 na 18 John area 1 2 3 first John chapter 3 verse 17 and 18 chapter 3 verse 17 and 18 verse 17 and 18 irauga atiriri mundu angikorwo ari na indo cia gukuthi na one muru kana mwari wa ithe wao ubataire ni uteithio no wage kumuiguira thari wendo wa Ngai ungigikorwo uri thiini wake atia 18 ikauga atiri twana twakwa nyendete ni tutige kwendanaga na ciugo kana na kanua tu no ni twendanage na cieko na twendanage na ma 19 ikauga niguo tumenyaga ati turi uhoro uria wa ma na uria turigaga ngoro citu itari na nganja turi mbere yake no iguo horo wothe wi hau tuthie kwerana na kanua na miromo wina indo ciothe ri na wone mundu ngi
Tathoma rĩngĩ please verse 17. Ati mundu angikorwo na ari na indo ciothe cia gũkũ thĩ. Mundu angikorwo na indo ciothe cia gũkũ thĩ na nzizire. Na one mũrũ kana mwarĩ wa ithe wao. Ũbataire nĩ ũteithio. No age kũmũiguĩra thari. Wendo wa Ngai ũngĩgĩkorwo ũrĩ thĩinĩ wake atĩ. Kiugo kugo kiratwĩra atĩrĩrĩ. Wendo wa Ngai kuonekana rĩ no wonekanire through compassion. Through the icio maandĩko marauga. Ũngĩkorwo wĩna indo ciothe rĩ wina indo nyingi na your brother ni gukua rakua ni ng'aragu ri your brother ciana ciake cie mucii ni undu wa school fees ri na we unoma nyumba urako githi na mbere gwa kari your brother nduri na tha urauga ni kurega maregire kuruta wira nduri na tha no uri o muhonoku no urahunjia injiri no urauga uhoro wa kiria wendo wa Ngai ndungioneka kuguo ri compassion non sizire iteithagia kinya kuoneka wendo wa Ngai na gakunyita na tondu tugaga ground maundu no fine ne kiugo ne kiega muno na ne kio gituheaga mutaratara uria tuguthii na mbere no ground na kuo ni kuonekaga riri tari wa posta ne njui hihe mundu rirori atiriri no kaingi nwonaga andu nao maretumirira matirenda kuruta wira tondu wainaina witu ni atongire eno anyita urotwika guo sawe mutongo na utarabatara kwirwa atiro atongire you know tukona atiriri fine no uria njugire no wiguire mundu tha no nake ndari undu arenda niguo enda uikara. That's a good point. Athomitherio ciana arero ciana aheo irio na ni mundu mugima ti mwoju you know ndare guthangi no mandiko matirauga uhoro woguo niguo ndori atiriri where do we draw the line mandiko ungithoma mandiko wega utari biased ni ugukora handu mandiko marauga mundu arute wira niguo kugo mandiko hatire handu ma entertainite uthayo twitwana na andu ona kwanoka kwa mundu akanjire na mathina ngamuiguira tha to na ni ndaneka uguo niguo no riu ona ni handu ndakinyire ngiuhiga to ndamenyire uria guthiaga agoka gatinda na remote nyumba akiona ogau mabuvi kou muthenya wothe inya gugatuka aigirire maguru sofa setini na wamwira arute wira ri ona ukimuhe wira oneka nyamu uri ndarenda ora tiga uguo ringi kwi ng'ombe nja no ndangioya thara aikirie ndiona no akiaga wira ungi no akiaga wira ungi no katinde ku nyumba muthenya mugima na kinya ona ndangihata hau nja no ni arenda kuria anyue you know ekiro maundu mau mothe na aheoga gukoma no coke ugaikara ukamuhe kindu to ni arabatara airtime riu uguo ucio thari ucio ragi kuiguagira thari riu ucio ni uturika no ni kuritha cia mundu urageria ma genuinely na ni urona pio ngoro ya mundu ona taruta uma ni ukuna andu marakuhurira thimu amwe ndu moi marakwira you know mathina mao no amweri ona ni maheni na ni njugire ni tuguka kuguo ri no hari wira wa kumenya seriously mundu genuine tondu ningi waheo thari ndunetwo ningi utuike wa kuhubirwo yes nwanyita ni kwagiriire ni gukorwo mundu ucio ni ageretie akaremwo mundu ucio ringi ni kurwara arwarire ni andu atufite o hanini ndahotaga kumagara mundu ucio ni ethukumagira ni tumui agiukira tene ni tumui akiruta wira no arakinya handu araremererwo ni arwarire wira ni guthira urathire wira ni kuharora harire mundu ucio mandiko ni maratwatha tumuiguire tha na ni undu urona genuinely no he angiona ngihitha ciake mambe marie cia karimu mundu wanjirire uguo rimwe tene akanjira ni gikuyu kiaragio uguo ati mutirima wa karimu witirithagia na mugi yes wanyita kugu kwe angi nao mangika uguo mamenye we karimu gaka niwe tukwamba kuhuthira na ni nyambe njige ciakwa na kwi me gucoka ona marie uru ona kwi guteithia na marie uru kugu ni wega muno kutongorio ni mwathani ni kuguku urateithia niguo he kindu thiini waku kiguguteithia kumenya ni kuguku urateithia to ti kundu guothe uhandaga niguo
nĩ kũrĩ andũ genuinely na reke ngwĩre when you help wateithia mũndũ overtaire pio genuinely nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩũkaga kwĩ Ngai. That's true. Na gĩũkaga direct na kĩu gĩtietagĩrĩra nĩ express. Reke ngwĩre niĩ nĩ nyonete tondũ niĩ rĩrĩa Ngai andathimĩte niĩ ndingĩtĩkĩra mũndũ ahũte thĩna cio. Ngĩonaga ti rũgano rũrũ atĩ ũhũrĩre thimũ na tũtiũaine tũtiũ twacemania ndiũĩ no ndiũĩ honestly nĩ ngwenda evidence nyone tondũ ta rĩu thimũ ĩno nĩ kũhũrwo nĩ andũ aingĩ mũno mũthenya ũmwe no nĩ kũrĩ genuine case ũrona piũ ũũ nĩ neighbor yakwa ũũ nĩ mũndũ wa itũũra ũgathiĩ ta rĩu nĩ thiaga mathukuru ta rĩu na ndĩrathiĩte Ndongoro kũhoera twana tũtũreka kĩgerio nĩ ndĩrathiĩte kĩbici kũhaĩ nĩ ndĩrathiĩte ũguo no wathiĩ nĩ ũgũkora kana gathirĩirwo nĩ uniform piũ gathirĩirwo nĩ kĩratũ piũ na wĩna hinya waririkana ũrĩa twathiaga na Iraka mĩaka ĩyo ikwaga nginya iratũ waririkana kinya kwaga iratũ thaire igakũgũtha nginya irio ugathi ukagũrĩa nginya irio irio cia nda you know kugweta ni indo iria basic cia thĩna kana kagwĩte cukuru nĩ kũhũta ai mwacoka gũtwara thibitarĩ nĩ ng'aragu aho gũkũ tũtiũgana kũrĩa gĩcagi o gũkũ Nairobi-inĩ ĩno kũu kwĩna andũ maragera mahinda maritũ na reke twĩtĩkĩre times are hard mahinda mo nĩ maritũ no we mũririkane nĩ Ngai ta makaringwo nĩ tha na mũndũ wothe wĩ guoko gwaku kana nĩ ona kana nĩ Mũkristo ona kana ti Mũkristo ona kana nĩ kabiri kana ndoĩ Ngai na nĩ mũheani ta maka ũkũrathimwo arathima. In fact kĩndũ gĩgwĩtwo tha na hihi kũheana nĩ harĩ ithuĩ tũraruta inspiration kana backup kuma Bible tondũ tũrĩ a Christian no nĩ mũndũ na in fact ona wanaigua mũndũ akĩũria atĩrĩrĩ ona riganĩrwo nĩ maũndũ kotarĩ na mũndũ kotarĩ tha kana mũndũ yes he mũndũ wĩho tũkoragwo naguo ona rĩmwe ũgũkĩona kwĩ andũ nao makĩrĩtwo kinya ũgakora kinya ona nyamũ nĩ ĩrĩ tha kinya na mwana yes ũkona ndingĩtikĩra uhutie mwana wayo no ugakora angĩ nĩ aciari na matirĩ tha kinya na ciana ciao andũ nĩ mombĩtwo different mũno koguo o mũndũ nĩ gũbataire na rĩu community ĩno teno itũ ya Gĩkũyũ tondũ nĩyo tũrakĩarĩria nĩ wega tũcokie mũndũ tondũ Ngai nĩ athiĩte akarathima community itũ kwĩna andũ mathiĩte wega tũrĩarathime no he kĩndũ kĩagĩte nĩ kwagĩte compassion no kĩrĩa kĩngĩtũma kĩage nĩkĩ nĩ harĩa tũkwambĩtie na andũ angĩ gũtake advantage tondũ nĩ nyona ona kwarehwo kaũndũ twaikĩrio social media andũ nĩ mateithanagia mũno hekĩrwo paybill ũkona andũ nĩ maikia no rĩu hangĩcoka haikarange ũkaigua kĩci ĩyo ndĩrarĩ genuine ĩkoraga mũndũ ngoro na rĩti nene mũno ũkaigua ndũngĩenda rĩngĩ kũ participate na ũhoro ũcio koguo mũndũ no ũragwo nĩ andũ arĩa angĩ kũringana na mathĩna mao na mĩthako tarĩu na ndaririkana kaũndũ kangĩ tarĩu wĩ Nairobi ũkĩmatha ũkerwo gĩcagi akagũtirĩ na mbembe cia kũhanda nĩ kwaura na nĩ ũrenda andũ mahande nĩ matondũ nĩ rĩrĩa tũbebe twakĩgethwo rĩ nĩ ũrehagĩrwo tũgwĩka atĩa twagũthĩa mũtu we ũgatũma tuge 5,000 mũndũ agathiĩ akagũra mbembe cia 2,000 icio ingĩ akagũra mũhuko rĩu ona ũguo onake ũrĩa nĩ kwaga ũmũndũ tondũ werĩ nĩ kwacũ na rĩngĩ watũma watigwo ũtarĩ kana wagĩtigwo na 1,000 tu no ya gũtirithia ũyũ nake agũthaici na ndutĩte wĩra niĩ mwĩraga nĩhe mũndũ no kiu gĩtigũtũma twage gũteithania nĩguo kiu gĩtigũtũma hena andũ genuine marabatara twage ũmũndũ kwĩ andũ genuine niĩ ndanathomithia ciana nyingĩ mũno ona amwe anyina meho angĩ matirĩ na aciari na ũndũ ũcio nĩ very satisfying rĩrĩa umeomoa mtu nĩ wateithia mũndũ tewe mwe ũngenagia mũno nĩ agimarire rĩu tondũ ndakĩmuoete tene o hĩndĩ akĩva kĩarehete free primary ngĩmũtwara thukuru
ndirakwira riu umuthi uyu ni mundu mugima na wira vengi ena family ena mucio no amuhe kindu I mean kindu atagetunyo ni mundu na irio no njega taru ande matayo na irio no ungihota guthi an extra mile kwanja githomo tamaka ni twikirire githomo muno tondu ugithie graduation ni thikũ ici uigue maritwa magithomo ni ukuigua at least nere guthomo ica ikuiria tucokererie marita ma centro tondu reke ngwire ogohe kana ma uitura thomithia gatathia cukuru na ni uini kwaga piu uitiga kugatera chance iyo mbeca icio ngiathie uguthe mecuba igana ona haria ri tacokaniria urihire kana kau cukuru ona ungikaga undu ungi ona ungikaremwo ni gwaka manyumba ma ngoroba iyo legacy iguture kwaragiriria na njiarwa ciaku. That's true. Niguo maundu maria mothe twikaga umuthi na in fact na nikio kaige tutujukaga uguo na tukaiga atiriri tenda we nenda za na kaige ukiga ati ndi kuruta wira wa Kristo niguo andu mate niguo tweteirwo turute wenda wa bure kaige turagio ni rarihwa wira wa Yesu ndikure na nikio thikũ ici ungirora generation ino ikuo ri yes mena kaundu kau twina wiyedi kwiyenda muno ona mucie ona mwana gwikira undu hakuhi gukurihia na ari agwaku agwaku agada nini mekuoshea gari na nyumba ndarihaga na thitima ndaria na mai aguthambiria ngari arenda umurihe no culture ori ya giving ri tukwenda twanjie kumiruta kuma mucie ciana cinyinyi riri na nigutuikaga riri ni kuri nikigenda kuririkana ni kuri andu amaikara ni kuri capitalism na socialism ni tutwikite andu transactional muno kana riri ndagwikira undu ni ndiratanya unjikire undu ni favor tuika ikarari he kindu ngatanya tureka na mentality ya riri kende the apostle muthenya umwe ndimenya haria muthenya umwe ni akandeithia no gutiri kindu githaka ta guteithio na mundu taramenya no gathie ngai agakurihira na guku mbere reke to make sure ati ni tureka wega and let me tell you something gutiramakania kana wi mbeca kana nduri that no kore we nduri na mbeca cia kuhe mundu gya kuria no he mutumia hau mukuru wina mugunda na ndahota kurima ndia kwariria we wi gicagi uge rucio ngarimithia cucu wana ruguru woe kahari uthie umuteithie kurima na kuhanda ni akagetha ni agakurathima compassion ti maundu maingi uguo tugaga rimo ona no kuona mundu utarahota gukira bara ni kionje ukamunyita ucio no undu watha ni maundu maingi muno tungika na community igika maundu maya reke ngwire tungithi kunene muno na nini nyona mabururi maya manene ona magitura bara ingi tutekugweta maundu maingi he kindu gitumaga mathereme tondu ni maheanaga muno maigua kundu kwing'aragu magatwara irio no tugukioyo video no magitwaraga no megutwara irio ni matwaraga irio na no moyaga ni ona ndikona thina mundu e video ni njiwe ni tugaga ati guoko guku ni mandiko no wega no he kindu kimwe turenda ni turenda kuruta andu giving wahota gwika undu ona andu mone ni wateithia mundu ungi utarari na meciria mauge angikorwo inina no atike uguo ri ona ni no hote tari thu ni tuheanaga irijitaga andu ria ndamenya kwina na tukamahe irio kanitha-ini tukagura mitu na kina tukamahe na through that ndanona mundu ungi akiona ngugu reka ri na ndikuhitha tondu riri ni utungata no turia ni kihunjio ndahunjia na njira iyo na kwikodi hunjagia kihunjio ri itikirona giki ndahunjia na njira iyo giki ndoka ndanengera na there is something mundu kulana na he andu manara ni makuga uguo niguo nani ngwika no kona mundu ngi ni eka uguo hindi ya covid ni twarutire wira wari munene muno and many people came in na tugiteithania kuhe andu irio atumia mahuraga nguo magituika matingithi kuhura nguo mici andu acio magituika ni mahuta na mena twana angi makirwara maundu mari maingi muno but when we spoke what we are doing andu ingi magiuka tukinyitana na tugiteithia andu koguo ri
no wega kwĩ maũndũ ũtegũkĩendwo ningĩ ũke wanĩrĩre haha no kwĩ maũndũ mangĩ ũngĩaria nĩgetha ũset example no mente andũ no rute andũ bata wake Twethi na mbere ũhoro wa kwaria ũhoro wa mũndũ wa kũiguanĩra tha na kũiguanĩra tha nĩ ciĩko mũno makĩria tondũ nĩma no tũigue tha no nginya twagĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ twagĩteithĩrĩria harĩa ciringi 100,000 ũkũingĩra harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku wĩkĩra pay bill ya 155571 kana 155571 account nĩ mũkandĩka kiugo Kameme wĩkĩra ciringi ciaku 99 rimwe merĩ matatũ you never know kana we ũrĩ ũkũgeria maita maingĩ nĩwe ũgũkorwo wĩ mũhotani witũ wa ciringi 100,000 koguo tũgũndagĩkwĩra nĩ pay bill ya 155571 kiugo kĩhũthũ mũno account nĩ Kameme na ciringi nĩ 99 shillings peke yake no ũrageria maita maingĩ ũrongerera mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra ciringi 100,000 mbeca baribari iria ndĩrakũnengeria kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũgũkorwo tũgĩkĩnengeria mũhotani witũ no kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie tũgĩre nditi tũcokerie thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa ciĩko cia kũiguanĩra tha kana ũmũndũ wa kũiguanĩra tha ke twambe tũikĩrie Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku wehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Flavors of Africa. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today.
tugagicokereria guko thiini wa Kameme TV ni ngatho mwirore ni guthi na mbere na kunyitanira na ithwe tukereria maundu maria tukira tukiririkanagia kaingi na kaingi megie muturire megie kuiguanira tha megie umundu tondu muturire it's beyond whether indo it's beyond gukorwo tugikiuga no haso cia o muthenya ni wega tugaikara tugiteithanagia na muno makiria tugikiiguanagira tha ngaikuona kuria mwena wa Facebook mweku muno makiria Karanja Lucy Steven Muthui inyuothe mwikure mwena wa Gobiti Kahuruko asante sana na John wa Kiriaine wikure mwena wa Uthaya Sandra Matilda na Peter wa Gashosho onaye wiku muno makiria wikure Umoja 3 Baraka Est twetu hamwe muno makiria na kiriko ne thire togo tariirie ndina shekeri shiringi ngiri magana shiringi ngiri igana rimwe kuri muhotani witu kugerera pay bill ya 155,571 account ni mwikira kiugo Kameme na gwikira shiringi ciaku 99 ugakorwo ugikigeria na gukigeria no mo mahota ukahatania shiringi ciaku ngiri igana rimwe turi na muhotani witu uria ukigeretia akigeria rimwe meri matatu agwitwo Paul Mwaniki na akigeria munyaka wake na niwega ndikimunegeria shekeri ciake rucini rwa umuthi Paul we mwega niye naoru ndirayo we mwena uriku niende haha ngomona Kamago kuhana atia Kamago otire oru mbura ni yurite wega ni yairathimo eno niki wikaga kuu koragwo na kamukawa aha eri udukire peak season ni tucai na tumandathi na ndogukiria wega twega niguo na ugakigeria munyaka waku na kuma show ya njiririe niguo nikigeretie maita thabari kuma ithatu undu mwega na riu munyaka ni waku ni hotanira shiringi ciaku ngiri igana rimwe ui ni ciakwa yes botikirathimo mono kabisa nayo rathimwo na ukionjorithie shekeri icio igiciarane ona ngokiararamia kabisa tugeithanirie ku Kamago wego magaithia mu andi mere magerie muno thank you muno ni thank you asante sana ni undu wa ukorwo kigeria cio ni mundu gwitwo Paul Mwaniki uria wakihotanira shiringi ciake ngiri igana rimwe nawe you never know kana no gukorwo gikihotanira o tugigithiaga na mbere twari horo wa ciiko ciatha gukorwo wina mundu wa kuiguanira tha na tutanaikiria post tukuga horo wa riri wa uria andu moyaga etagwo atia evidence ya gukorwo ni uraheana kaingire gukona nderetio no ni hinga kiyuria atiriri intention ni ramata kana uria motive area ithutha waku yes ngwira ni uthia wega horo-ini uyu wa mwathani tondu Ngai aroraga ngoro na ndukanahenio ni mundu ungikorwo ni gwitua na kuigirira ti undu wi thiini waku tamaka no tukamenya maundu mamwe mahana ihu nitigihithika ihu nitigihithika handu ngire hitha ricokerere kirega ya gocokere ritenguo yes tondu riri he kiundu tangitua mutugo ate wi muigana tha the real you no iriumira no iriumira kuguo ri wauga kiugo kiega muno na no wangenia nigetha mundu wa thari what is the motive niguo niki ureka uguo niki ureka uguo endwo ni andu ureka uguo you know yes ureka uguo ni nungiku motivate to ni tha cia Ngai yes ona ni sustainable ni ukorwo wi mbere ona ni ukuruta wira ucio wa tha miaka mingi tondu kiria behind the motive behind it's genuine niguo na ucio ni mundu gwitwo apostle tugutura kiuga we uraheana niki ureka ciko cia tha niki tondu he ndu mekaga nigetha hihi mathukume na ari angi makorwo magikionanio ni mareka uguo no ngikorwo ndu ucio wi thiini waku na mana titheru ona ngiaga kumenyeka kana umenyeke undu ucio ndugucenjia na ririkana ni tukoretwo tugigithambia moko kiumia giki tondu ni tuhinyagirio muno na ni undu wa kambuni gwitwo Ndeto ni koretwo igikinyitanira thiini wa kindu gigwitwo hand washing na nikio imwe kwa imwe tugukenda kunyitania na mundu gwitwo Wambui wa Njuguna ngakimenya kundu ground agika maundu ma guthambia moke ekuria mwena wa
Kibera reke tukimenya kugwetaria atia na mitarata yo irathi na mbere atia Wambui agikoniro akinjigwa kanya ni wagaka nĩ ngatho non-seas na itemi-inĩ rĩa gũgĩgacĩrithia na gũkinyanĩria ũtheru wa ikĩro iria ciagĩrĩire na oho gũgĩkinyanĩria mĩtaratara ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Kambuni ya uthondeki wa thabuni wa Deto nĩ nyitanĩire na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikanyitanĩra na ministry ya gĩthomo hamwe na Shofco ũgĩkinyanĩria mũtaratara wa gũgĩtigĩrĩra arutwo thukuru-inĩ itiganĩte nĩ magĩkorwo magĩthamba moko na maiga ũtheru wa gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Twĩ thukuru-inĩ wa Ayani nĩ thukuru wa mũthingi ũrĩ mwena ũrĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kibura gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi na mĩhang'o ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ gũgĩkĩra session itiganĩte cia arutwo gwĩthambĩra moko. Mũbango ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio kiumia kwambĩrĩria mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na tũkoretwo tũkĩriũnga thukuru-inĩ itiganĩte. Thukuru ũyũ nĩ ũmwe wa arutwo wa thukuru iria irĩ na arutwo arĩa marakĩgunĩka. Arutwo matanyihĩire 10,000 thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi nĩo mateithĩkĩte na nĩ mũbango ũragĩthiĩ na mbere nĩguo gũgĩtigĩrĩra arutwo nĩ maiga ũtheru nĩ mahota kwĩrigĩrĩria mĩrimũ ĩtiganĩte ĩrĩa ĩngĩkiumana na ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ gĩko. Na arutwo thukuru ũyũ marakiuga arutani thukuru-inĩ ũyũ marakiuga nĩ ũndũ wa mwanya mũno gũgĩkorwo magĩteithĩrĩrio nĩ kambuni ya Deto gũgĩteithĩrĩrio na mathabuni maĩ matheru ma kũhũthĩra kuona arutwo rĩu nĩ megũgĩkorwo na mweke mwega wa gũkĩiga ũtheru ũrĩa ũkĩagĩrĩire. Nĩ mũtaratara tũragĩthiĩ tũkĩrũmanagĩrĩra naguo tũma haha tũgũkorwo tũgĩthiĩ thukuru-inĩ wa Moi Avenue mũciĩ mũnene wa Nairobi kũrĩa tũgũkorwo tũgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno no kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ we non-seas. Nĩ ngatho mũno Wambui na ũcio nĩ mũtaratara mwega mũno makĩria na ririkana ũtũgũ ndagĩkwĩra nĩ gũkĩgacĩrithia ũhoro wa ũtheru na mũno makĩria kũrĩ ciana cia cukuru cia mũthingi tondũ kũu nĩkuo gwĩkoragwo na maũndũ magĩtiganĩte. Kambuni ya Deto ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ mũraini wa mbere kumia kiumia gĩkĩ gĩkĩanjĩrĩria thĩinĩ wa ũhoro wa gũgĩthambia moko na gwĩthambia moko ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Ngwĩraga mĩrimũ mĩingĩ tũmĩhĩtagĩra harĩa rĩrĩa twagĩthambia moko ũrĩa gũkĩagĩrĩire. Tũgĩcokeria gũkũ thĩinĩ wa studio Apostle ndagĩthiĩte ndarathiĩ gwĩthamba moko arĩa kĩrĩ o haha tũgĩthiĩ mbere ũhoro wa ciĩko cia tha. Ũhoro ũcio wa gwĩthamba moko anga nĩ mwega tondũ rĩrĩa COVID ya tũtageithanagia rĩ nĩguo anga marĩ anjiĩte afro meru twakĩmenye rĩu nginya gwĩthamba thaa ici nginya waingĩra nyũmba immediately ũgethamba ũiguaga nĩ wenda gwĩthamba. Ndĩona ngũrindu tene ciĩra iganĩra he mũtumia kũgeithia mbere ya andũ iganĩra mũrũ wa ithe witũ na ngona ta mamenyete ũhoro mbere nĩ monetio kabere ũkĩgeithania ũguo. But also nĩ debatable tondũ ona rĩrĩa wageithia mũndũ he kĩndũ gĩũkanaga na kũhutia mũndũ no rĩu tũgagĩthamba moko. By the way ũguo ta rĩu hĩndĩ ĩyo kwaragia ũhoro wa ciĩko cia tha nĩ kahinda still ndetĩte anake aya onaga aya twĩtaga arethi ũguo matindaga kũu bara ngĩmeta na ndameta rĩ mũthenya ũcio ngiuga ndĩmetaga tukanyua cai ũguo na tũkaranĩria nao. Mũthenya ũcio ngiuga ndikũmeta tũtunyue cai ngũmaha ũmwe kwa ũmwe twarĩkia rĩu ndamanyita gũkũ nĩ ndĩrakwĩra mũndũ mũrũme ũmwe arĩrire agĩitĩrĩria nguo yakwa niĩ ndindona maithori ta mau o kũndũ ndikũgweta nĩkũ agĩitĩrĩria tondũ nĩngĩthia kũndũ gũtiganĩte ũguo ngamakinyĩra agĩitĩrĩria cati yakwa maithori ngĩmwĩra tũthiĩ obici twarie na reke ngwĩre tondũ tũraria ũhoro wa tha nĩ ndakorire nĩma nĩ kũrĩ aciari matarĩ tha na nĩ tũkwenda tũgetha mwanake ũcio arutaga wĩra wa bara na nĩ njũĩ ndangĩkorwo na thĩna tondũ Ngai nĩ amũkũrire ũhoro ũcio ngĩaria ũhoro ũcio arutaga wĩra wa bara akĩruta wĩra wa bara tũraria ũhoro wa tha maikaraga setup ya mũciĩ mamu wao arĩ hau na baba wao nake agaka kanyũmba hau. We nĩ mĩaka ĩyo itũ tondũ tiwarĩu nĩ twakaga tũnyũmba twa mabati twa ero no akora kanyũmba ero ona gitũ yarĩ ero ĩrĩa yaheire nĩkwenda gũgwĩka itabu tũhoro ũrĩa kwaheire nĩ tha cia mwathani. Rĩu rĩ mwanake ngĩkĩmwĩta ngĩkĩnjĩra niĩ ndĩrenda gũkwĩra ma
aruta wĩra ũcio hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Micũki rules kwarĩ kũru mũno akĩriganĩrwo nĩ maratathi ma bara na mau ma thaa 10 akiuma gũcoka mũciĩ agĩre maratathi mau tondũ nĩ maranyitwo bara makoro matarĩ na indo icio hĩndĩ ĩyo gwekĩrĩtwo Micũki rule na kwarĩ nao ndai mũthuri ũcio ndĩmũririkanaga may so rest in peace ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ acokari agĩkora ũndũ atarĩ eciria twakorire baba wao gwake mũciĩ rĩu akorire baba wao gwake mũciĩ ti nyũmba we na mũkorire nyũmba na mũkorire harĩa akomaga tondũ rĩu baba aumire gũkama era mamu athi gũkama nake nĩ agũrĩire mũtumia ng'ombe rĩu athire akora kĩũndũ kĩrĩa akorire nĩ amakire mũno akirigwo nĩ kĩatĩ na nĩona nĩ ithe no nĩ ithe no nĩ mũtumia agĩcoka agĩtua matua ndagacoka koguo rĩ anjirie kũnyuĩra hau nĩ acokire mũciĩ na akĩra nyina akiuga ũrenda gũthũkĩria thoguo rĩtwa kwaga tha ndĩrenda gũkwĩra mwana ũcio anyamarĩkĩire hau na imwe nĩ tũranjanjia andũ tũtiramenya harĩa maumĩte mũndũ ũcio nĩ warĩ mũritũ mũno kũmũrestore tondũ nake rĩu akinyire handũ akĩaga faith in humanity akiona gũtirĩ mũndũ agĩkũbatha mũnjiari no atikĩ ũguo rĩ akĩingĩra njohi-inĩ na agĩtuĩka ũguo akĩanjia kwaga kũinũka agathiĩ akanyua agakoma kambĩ handũ agakombora agakoma how can he sustain that for long you can't agĩtuĩka mũrebi wa kawaida agĩtuĩka useless reke ndĩmwĩre kwaga tha nĩ destroy kũra destroy lives na destiny cia andũ aingĩ mũno nĩ ndĩreti njega mũno apostle na nyire tũthiĩ na mbere no mathaa maitũ nĩ magĩtinĩka mũndũ angĩenda gũkuona mabuku maku na gũkĩnyitana na ministry tiganĩte angĩkuona atĩa rĩu thank you mũno nĩ ndakena nĩ topic ĩyo twaria njega haha ya tha njĩtagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga kanitha wĩtagwo Blessed Hope twĩ harĩa Wangigĩ ũgĩthiĩ na mũtũ kũringania na St Anne's Hospital na nĩ ndĩrakũ welcome service Sunday ũka ũiguĩre ũhoro hakuhĩ na nĩ ũkũrathimwo still nĩ ngoragwo haha Westlands na hau nĩ ũkĩenda kũnyona for counseling and prayer ngoragwo haha Westlands handũ etagwo Butcher House na no ũhũrĩre thimũ namba ĩno ngũkũhe nĩgetha ũngĩbatara korwo wĩna ũndũ ũragerera nĩ ũrenda mũndũ mũngĩhoya nake wĩna mwana waku ũthiĩte agathiĩ maũndũ moru na no wende tũruguo no tuonane na no ũhũrĩre thimũ ĩno 0723 517 860 0723 517 860 ndĩna gĩthomo kĩnene mũno ndĩrathiĩ oro rĩu hau Westlands na nĩ nderĩte kũhumwa kwĩre mũke mwarĩkia kũruga tũkorwo hau kuma thaa 8 na tondũ ngoragwo hau everyday thaa 7 no hunjagia lunch mwathani akũrathima ona wetagwo Apostle rathimwo na wongererwo ũgi mũingĩ mũno wa gũkĩgayana na ithuĩ amen mũrori wa Kameme TV hau nĩho tũgũikinyia gaturumo ga ikereka rĩrĩ na ngũkwĩhoka atĩ nĩ waririkanio atĩ nĩ wega gũkorwo na mũndũ wa gũkorwo wĩna tha iguĩra mũndũ ũcio ũngĩ tha tondũ ti atĩ nĩwe nĩ wagĩrĩire mũno ona ithuĩ no tha tũiguagĩrwo o rũcinĩ nĩ mwathani agatũhe kanya kangĩ ga gũkorwo tũgĩgĩtũra muoyo tũgũkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ nĩ ikereka harĩa nyũngũ ya Rikiratha mũthenya wa mũthĩ tũraharia kĩndũ gĩgwĩtwo breakfast ona twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo plantain macungwa ũguo juice ya macungwa na matumbĩ koguo nĩ tũgũkĩmenya kahinda gatakĩrĩ kũraya ũrĩa tũgũkĩharĩria indo icio no tũkĩambe tũgĩikirie tũgĩcokereria nyũngũ ya Rikiratha ndũkae gũthiĩ haraya Thank you.